Oh yes, rwimborega rugituhingurira program itu ya muthenya umuthi tabarira tingi tabarira ni ataukirwo na ni twarikia gukinya mwireri we wakwa haria uri na ni turehoka wi thayu turehoka wiki ya kuma Monday ngina muthenya wa Friday muthenya wa Saturday irari njega tukehoka guo twandikira ha comment section nigetha tugakorwo tugukaribisha thini wa program ya muthenya wa umuthi na niä njätagwo Kimani wa Emma na niä njätäkaga Kathikei nä tåka muthenya wa umuthi muthikiria witå nä getha tũnyitanĩre hamwe nawe na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya taũkĩrwo twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biological cells kana ciũmbe nini iria itonekanaga na maitho nĩcio twĩtaga tũmingini. Karibu. Tũmingini ciũmbe nĩkĩo twaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtũmaga therũ cikorwo ci affected nĩkĩo gĩtũmaga twarĩrie program ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na gwĩciria nĩ tũgũkeuka kidogo nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo magĩtũria Kimani nĩ tũrenda mũbundithie maũndũ marĩa mekĩkaga naturally na twĩhaha nĩgetha tũkorwo tũkĩa tondũ hĩndĩ ciothe nĩ tũkoraga andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhũthĩrĩria maũndũ na ũgakora nĩmo maratũma mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa na thĩna na mĩtũrĩre itũ ĩgakorwo ĩ hatĩka-inĩ mĩrĩ itũ ĩgakorwo nĩ ya affectwo nĩ nyamũ icio tũreta germs na germs ici kũrĩ germs njega iria citũteithagĩrĩria thĩinĩ wa mĩrĩ itũ gũciũraga na kũrĩ germs iria citũmaga mĩrĩ itũ ĩgakorwo ĩ affected na nĩkĩo ũkoraga nĩ wagĩa mũrimũ fulani nĩ warwara kaũndũ fulani nĩ tondũ germs icio nĩ ciathi cia affect therũ citũ na mĩrĩ itũ ĩgakorwo rĩngĩ kwĩna mathĩna maingĩ marakorwo makĩonekana. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Kathikei ngwĩciria andũ nĩ makoretwo magĩtũria mũno na nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩhutia nĩkĩ gĩtũmaga tũmaũndũ tũtũ tũnini andũ mahũthagia nĩ tũtũmaga andũ aingĩ magekora hatĩka-inĩ na ngwĩciria hatũragia nĩkĩ na nĩkĩ no ũmũthĩ ndĩratũrania nĩkĩ gĩtũmaga tu brush magego maitũ kana twĩkinye magego maitũ ngĩhũthĩra gĩkũũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Maybe kuna mtu mwenye ako pale angetaka kujua hiyo story. Na no wĩcirie gwĩkinya magego rĩ nĩ kũrigĩrĩria kũnunga gwa kanua. Aca gwĩkinya magego rĩ nĩ mo kana nĩ ũndũ mũnene gũkĩra kũrigĩrĩria kũnunga gwa kanua. Gwĩkinya magego nĩ protective kana nĩ igitagĩra mũndũ na ũkagĩa na ĩkagitĩra confidence yaku thĩinĩ wa ũgima waku wa mwĩrĩ. Koguo ũgekora rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ kana rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ na mbere he ũndũ ũgitĩrĩte thĩinĩ wa ũgima waku wa mwĩrĩ. Na nĩ ndeciria hĩndĩ ciothe na andũ makorwo makĩrwo atĩ rĩrĩa wakorwo ũgĩthamba magego mũndũ wĩtwo Kathikei no twende kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo atĩ kwĩna ũndũ ũcio mwega wa andũ makorwo magĩkĩrwo tondũ wanakĩigua thibitarĩ ciana nĩ cirerwo thukuru-inĩ nĩ wega gwĩthambaga magego. Nĩkĩ gĩtũmaga twĩrwo atĩrĩ nĩ wega ũke brush magego maku nĩ ngwenda tũhutie hau nĩgetha mũndũ wothe agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra rĩrĩa ũrakorwo ũkĩbrush nĩkĩ gĩthiaga na mbere tondũ kũrĩ na maũndũ makoragwo makĩ-affect mĩrĩ itũ na tũtikoragwo tũkĩmenya na no kũhũthĩra tũmaũndũ tũu tũnini andũ monaga ndigũtinda ngĩbrush tondũ hau ti kũrora ndĩrarwara. Rĩu rĩrĩa tũnyite hau kĩũria kĩu. Tũtanaingĩra kĩũria kĩa mbere twĩna andũ matwĩroragĩra nja wa bũrũri na kuri andũ thaa ici kwao nĩ hĩndĩ kũratuka no gwitũ nĩ kĩroko. Koguo kĩũria kĩa mbere kĩroria atĩrĩrĩ wekinyĩte magego mũico rĩ na angĩkorwo nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu ĩyo nĩ ya na gũkũ angĩkorwo nĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ wega no angĩkorwo ndũbatiĩ gwĩkinya o kĩroko ũbatiĩ gwĩkinya onakorwo nĩ maita merĩ mũthenya ũmwe. Koguo nĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũtanathiĩ gũkoma nĩgetha ũgirĩrĩrie kanua gaku gũkĩra kena mũrukĩ nĩ amu rĩrĩa watiga magego mau matarĩ makinye he indo citigagwo he irio cikomaga magego-inĩ maku na koguo irio icio cicenjagia cigatuĩka acid na ciatuĩka acid nĩyo ĩrĩaga magego kana ũgakora nĩguo cavity ĩronekana thĩinĩ wa magego maku. Na nĩ tũruga atĩrĩrĩ rĩrĩa irio icio ciakorwo cigĩikara thĩinĩ wa magego maitũ kana particle icio warĩa kana nĩ icungwa warĩa rĩatigwo kana nĩ ngima warĩa yatigwo nĩ ũrakora atĩ kwĩna bacteria ĩyo bacteria ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra thĩinĩ wa magego maku rĩ ĩyo nĩyo producaga acid ĩyo ya produce acid ĩyo tũguo wauga nĩyo ĩkoragwo ĩgĩkorwo ĩgĩthũkangia magego maku. Koguo nĩ wega mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ wega brush magego maku kana ũgĩthambia magego maku ũgatigagĩrĩra atĩ we ona nĩ woya ndagĩka nyingĩ kũrĩ mũndũ brush agaikagia mũkinyo ũguo arutĩte ndũngĩhota kũruta particle icio kana irio iria citigĩtwo nĩkĩo ũrakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ wakorwo ũkiuga atĩ we nĩ wakorwo ũkĩrera bacteria icio na ũgakora atĩ kanua gaku gatirĩ safe. No rĩrĩa weka ũguo atĩ nĩ wakorwo ũgĩtake your time ukamenya atĩ kĩndũ kĩa mbere wanina particles kũu nĩkuo gũtirĩ bacteria we thĩinĩ wa kanua gaku kangĩkorwo keho. So nĩ wega andũ matigociragia atĩ kũbrush magego atĩ nĩ mũtũrĩre wa itonga. Aca ona gĩcagi nĩ twahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo mĩkinya ya Cyprus mũtĩ wa mũgũkinya magego gakinya kana mũndũ nĩ akinya mũno magego
mundu ucio ekoretwo gika kindu gia bata muno thiini wa muturire wake nugakorwo kimenya ati uguo ni kugitira mwiri waku gukorwo ukieheria bacteria ici koguo ni wega ati riria wi nyumba kire gothe gikingira thiini waku gikiuru kini kio ki affectaga mwiri waku na koguo ndagitari agakwira ati gwikinya magego tikumanisha ne watheria magego ni kumanisha mwiri waku ni mutheru kana wina afya thiini wa mwiri waku kana ugima waku wa mwiri ni mugitire na gwikinya magego tikumanisha ate no kanua gatheru ni kumanisha mwiri waku wi wothe ni mutheru na tugithie stage ya gatatu turorania atiriri ni maita maigana ukinyaga magego thiini wa muthenya umwe ni wega andu merania haria tandu ni wega ukamenyaga ati hindi cio theri ra brush magego maku ni wega we ukorwo kiugo kuri mundu ngaga ni ndi thapa o rucine twandikire hawa comment section utwire ati weri ubrashaga magego maku ri nigetha mundu matugakorwo tukimona na njira njega ndiguo na tugathie wenge ni maita maigana disadvantages cia gukinya magego ri ni ta iriku disadvantages cia gukinya magego na before tuthiete hau kathikeire ni kwenda twambe tumurike atiriri haha ni wega atiriri wakorwo kibrush tondu mundu ara brush tukuniki riria ukomete na riria kanua gaku kena gatiri na strain ukigwa mundu nururirwo kanua kagwa matane marurire ukaigwa ngina wina ngina stress tondu nyamu icio nicirakugia thiini wa kanua gaku so na ni wega ati riria urakorwo gikate wa brush magego maku we bacteria we gutire bacteria gikorwo wina cio ndwaturu ni magego nduragerera mathina maingi so ni wega ati riria utakakinyita magego maku tuku riria ukomete bacteria icio citikaga advantage ya gukorwo ati ni cirahota kuri gina gukura thiini wa magego maku na gukorwo ati magego maku ni mambiriria kwenjeka na ugakora ati rucini ni ukira wina munungo muru muno ugecira niki gituma ununge kana it is because that you have chance ya bacteria gukorwo cigikura thiini wa kanua gaku kana sige grow tondu ni cirakora kindu ciraria na ciare wakorwo wina mathina maku so ni wega gukwinyaga utuku magego maku riu ni atuthie riu hau advantage tukigira advantages ri ya mbere riturora ni ku prevent magego maku kumana na gufutha na riria ura brush magego maku ri ni uraruta bacteria iria cikosigi iri mathiini wa igego ya kere ri ni kugia na muruki mwega wa kanua riria urakinya magego urakikanua kana uraiga kanua gaku ge gatheru na gakorwo gakinunga wega na ke freshing ya gatatu ri gukorwo na health gum cia magego kana keni gigakorwo ke fresh kana ke very neat koguo ne go stop oka tigithia gamu yo kumana na kura gwa thakame ugakora ringi ndera swell kana ni kiraiba na ya kana ri niku brighten smile yaku riria ura smile ugakorwo wina confidence magego maku marahenia kuhenia ugakorwo wina confidence ati magego maku ni mega ni matheru na ya gatano ni confidence riria wina kanua gatheru ukoragwo wina confidence njega muno ati ona ku approach mundu ti thina na ya gatandatu ri ni go save besha ku save besha turamanisha atia kuhera expensivity cia guthie kuthondekwo magego ati magego makwa ni mekire ati cavity yakwa ni hanire ukeheria treatment yo ni koragwo iguru koguo ni weheragia ke uga save besha ciaku na ya mugwanja ri ni ugakorwo na better health kana ugakorwo wi mundu mugitire mwiri waku ni ugitiritwo ni wothe ugakorwo wi mundu mugitire na tugire atiriri ukinya magego to kumanisha ati magego maku ni matheru ni kumanisha wina mwiri mutheru na wakorwo githana wakigwa ngina haria he andu ndirathomira kora ati oriria wakorwo gi prevent infection icio iria cigiko ciki affect thiini wa ngoro yaku na ngoro ni uke urathakame koguo no affect mundu maingi muno makinya so riro urakorwo ukibrush otoguo wauga kathikei ni wega kuririkana ati we ndurathambia tu kawaida no ni urakorwo ukigitira mwiri waku wi wothe na gwiciria iyo ni maundu maria mothe twakorwo tukiaria riu turenda guthie kurora hariri riria utarethamba magego ri nikigithia na mbere number 1 ni ukoraga ati wina munungo muru muno ni urate na we ndungeriria ngina mundu wonaga ngina urariria mundu no wehugurire tandu kana ni arageria ni murata wake no urageria riri wina munungo muru tandu bacteria icio ci thiini wa kanua gaku ni ciratuma
ũkanyua ũkaruta mũnungo ũtarĩ mwega na rĩngĩ no akora kĩndũ gĩtagwo kĩna cavities ũgakora atĩ magego maku acid ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩdestroy kana ĩkĩananga magego maku na ũkaiguaga nginya wĩna ruo rũingĩ mũno tondũ bacteria icio nĩ cikũrĩte na ũngĩkorwo ta kĩni gĩaku ugakorwo ati wina mathina ma kini kini ni kirarwara muno ugakora kini kiu ni kiambiriria kuimba ni kiambiriria kuruta thakame ugakora ati magego maku mena rus nginya ni marenyenya ukarigo marenyenya niki tondu ni wagire gukorwo wina health ya miri yaku ya magego maku na ningi no urakora ati magego maku no marakorwo me yellow ni urakora ukimenya ati magego matuka brown ni tondu irio uraria na kindu kiria uranyua ni kiratiga stain irire kiragatagati-ini kaku ka magego ugakora ati we ungiaga kumethambia ni ukorwo uki adapt kana ukorwo ukioya kareo ya magego maku number 3 na iyo ya mwisho ya gatano ni urakorwo ukiona ati magego maku no ramaruta muno ukarigwo ni kiige kuria kurika ikariro ni urirutire mara uthire thibitari ni tondu do take that responsibilities ya kuaga kamukinye gako ugakorwo gikinya magego maku no wakora mundu mothe ni makorwo makiagirira wega so ni wega ukabrusha uria kwagirire nigetha avoid magego maku guitikanga to riri ungiringo ukona magego maku ni wikaikarire ni ryenyenyire ni ryatukire mundu ta macio wakorwo kimehereria tondu for example no wakora ukiona ati gina mwiri-ini waku outside koguo kanua gaku no gatume gina mwiri waku ukorwo affected ni tondu wa bacteria iria wina cio no menye ni cinyitanite ni cira interfere ringi na thakame ringi tondu kwina mikihi iraceria thakame thiini wa mwiri waku ugakorwo ukimenya ati bacteria icio no cihote guthie thakame-ini yaku kwetukira mikihi iria ikoragwo kanua-ini gaku no gakora ati ni gukurehera thina wa ngoro issue nyingi tiga atataka na kitu tiragweta specific but kwina mirimu ngikorwo ikionekana thiini wa mwiri waku kwetukira bacteria so ko brush magego maku tu ati muturira ati kana kukorwo kirwara thiini wa mwiri waku but no ikorwo ki affect muturira waku na ikorwo ki affect mwiri waku ukorwo wina mathina maingi so mathina to makanua no akigwa ati gina blood stream ingikorwo ni right twara thakame thiini wa miri yaku no ikorwo githereria bacteria iria cikurite thiini wa mwiri waku yes na tugicoka point number 4 hawahutia he handu hagweta uhoro wa magego gucenjia rangi magego gucenjia rangi ri ndanona he andu a maikaraga Naivasha gutuika kwi mai ma cumbi na ngwiciria na mai mau ma cumbi ni ma affectigi muno tondu na mwena wa Kabarak andu aingi muno ni ma affectitwo ni mai ma cumbi ngwiciria na mai mau ma cumbi ni macangagira muno na tucoke ningi turore andu atene gutiari na mikinyi mahuthagira miti no wonaga uria mayo ma cucu makoo mari matheru hatire stains ona ha koguo no tha iciri tukoragwo tuvaluate muno gukinya na mukinye no ndo wa kuhutia nginya rurimi tondu ngwiciria na rurimi ni rucangagira bad smell koguo ugakora kanua gaku kena bad taste koguo ugakora to prefer mukinye gukira miti ya huthikaga tene ya hau ni wega tukorwo tukimurika uguo na ni wega tukamera kana nikio wigwa atiriri hau ha yellow and brown teeth tondu kirio uranyua ri ni kiratiga stain ni tondu wa minerals gwiciria ni minerals cikoragwo ho gwiciria nicio ciri ha affect iyo na nikio turenda gukorwo tukirora atiriri niki tubati gukorwo tukihuthira na iyo segment iyo wengi ni wega tondu ni yamenya ndu wathi na mbere guturia kuri comment section ni ati afati ku brush magego maku na njira iria yagirire na negwera turore hau maundu mari ufati gukorwo gika number 1 ni ufati gutumira kindu gitagwo brush iria stari na very soft taru nukora mundu kimukinyi ni kina maguoya macio na ni momu ni maragutihagia so when you get a soft toothbrush kana unaleta kitu nyepesi si kitu inakudhuru ni wakorwo ati hena mundu maku mathi na mbere kwagirira thini wa gamu yaku ndiko affected tondu ria baki huthira kindu kiraku gitigwicunura na gamu yaku ni huthu kana kini giaku ni kihuthu so ni wega ukatumega brush area ina uhuthu niguo na riria urakinya ri wikinya no korwo ni ndagika icio igiri ukahota kuhuthira short time ukikinya magego tondu short time ri ndirutaga giko kiu giothe koguo riria urekinya ri ugekinya ona korwo ni ndagika icio igiri more than 2 minutes uka make sure ni wa take ona korwo ni ndagika 3 kana 5 hau uguo at least ugakorwo waruta giko giothe kiria giki thiini wa kanua gaku na ya gatatu ri ukahuthira fluoride
toothpaste toothpaste area jikire reke tuge area jikire mukonde muno ta Colgate ugikinya magego na ne hotaga go strengthen kana kahe magego maku hinya na yakana ri ne ugikinya magego kinya ginya rurime tuga rurime ni rucungagiria ugakorwo wina muki kana mucamo muru riria ona utarite kindu ni wiguaga he kaundu ya thini wa kanwa gaku na ndurite kindu na tondu kou rurime-ini ni ku bacteria ciehithaga umenya rurime ruthiururukaga kanwa gothe rurime gutire igego rutangihutia tiga mumero rurime rutangicoka thutha rurime ruthiururukaga kanwa gothe koguo hau niho bacteria ciehithaga na ya gatano ri cenjia toothbrush yaku after mieri iyo 3 wahuthira toothbrush yaku yani na mieri 3 cenjia ukahuthira toothbrush ingi ukahuthira toothbrush njeru toothbrush itari na kaundu kana toothbrush itari huthike handu hangi ya alright na gwicirie wengi ni wega koguo ni wega ugakorwa atu makirora maundu macio mothe twako tukigweta nigetha maundu mothe mako magirire na ni wega hau huti hau twagweta uhoro wigie fluoride toothpaste no nyende kumenya fluoride toothpaste iratuteithia naki namba kindu kia mbere ni irakota go strengthen magego maku ni irakota ku harden surface yaku koguo no kibrush no akamenya wedo hata gwatuka magego maku mena hinya munene na ni preventaga cavities tuma ate acid ile yokari kana bacteria iria cira affect kana riria uraria irio cina cumbe tari kitathwitiri tando magego maku ni matumite makage na kindu kirito okora magego maku ni marakorwo mari mega na ni tuma kanwa gako kerege fresh na health tunira hota kuraga germs na ni hota ku maintain uthaka wa magego maku ni hota ku smoothen maundu maku kana riria urakorwo ukihuthira mukinye waku kana riria urakorwo githamba magego so ni wega torore hau koguo gwicira mwirori ni wakorwo kimenya hau ni ungenda ku explain about fluoride toothpaste at least makamenya niki kiratuma uhuthire fluoride toothpaste nigetha mundu mothe mako makiagirire gwiciria ni wega murata tugikonected tabarire ino tumere ati ni wega kurwo kibrush magego maku na ni kurehe result cigutura cigukenagia tukagia mathina ma magego ndukaigwa andu magikurira ati we ndungithie kanitha ino urire bigiji ni getha uti tondu we ndurahuthira enough time yaku ya kurwo kibrush magego maku ria kwagirire ni uri waigwa gwika kaundu kanini no results cia kaundu kaude kanene ino ni example yayo ni ta gukinya magego ni kaundu kanini muno no results ciayo thini wa mwiri waku kana thini wa health yaku ni undu munene ikuheaga utheru uria ukahota gukorwo wina smile thaka ukahota gukorwo wina fresh breath ukahota gukorwo wina confidence nene na koguo ri athikirito tufundithie ciana citu ria urarera mwana mufundithie kwaga mukinye gwikinya mufundithie kuhuthagira Colgate ire fatie mufundithie ati mieri 3 yathira ufatie ngakunengera uyu no kamukira tondu ni kindu ufatie gukorwo ugika daily gwikinya magego ni undu ufatie gukorwo ugika daily tondu na ti undu uraria mathaa maku by the way ni undu uroya ndagika nini muno tugacithiete muno ni ndagika 3 ugakorwo wekinya na ugakorwo wambiriria muthenya waku with a bright confidence kana bright smile ka smile gathaka tondu wina confidence ni njikire yo by the way kanwa no gatume uremwo ni kwaria na andu na niguo kire mask andu ingi muno ni mehithaga na mask ugakora mundu ni arahuthia akauga hada gwikinya ri ngugikira mask kuhuthia kou kurehaga hathara nene muno thini wa health yaku na ngwiciria ni mwagituthikiriria na ni moigua kiria giothe twahutia na ni wamenya gwikinya magego ni undu wa bata thini wa health kana ugima waku wa mwiri na ni wega ndimahutirie taru no njende mende makimenya is your examples of fluoride toothpaste ni togweta kindu kia mbere ta Colgate ni koragwo na kindu gitagwo sodium fluoride na ni rateithiriria muno gukorwo wina murungo mu ni teithagiriria munungo waku refresh na hena egi itagwo Sensodyne na gwicira na ego dan tona huthira ni koragwo bado na fluoride riria andu mena sensitive magego sensitive ungikorwo ati wina magego maku mena titi kana no wona kindu kigwa thithi koguo no wega uhuthire kindu gitagwo Sensodyne ni njega na hena giretwo Aqua Fresh na ne korwo na fluoride na ni rakorwo ona ni tumaga magego maku makome strong na kindi gia kwiko gikiaga na bakorwo ina munungo mwega hena gitagwo Crest na bado ni yo muno US ni koragwo
ni muno USA ni koragwo iyo dawa ya magweta go Crest koguo ni wega na guku Kenya ri Colgate ni kuri Colgate Habo hena ino etagwo Colgate Maximum Cavity bado ni teithagiriria icio nicio ci Kenya muno na hena ingĩ Close Up Deep Action iyo ni koragwo bado ina fluoride hena ino iletwo Pepsodent iyo nayo ni koragwo na fluoride hena ino iletwo Aqua Fresh Family Protection nayo ni koragwo na Kenya ni endagio mana na indo icio na ino iletwo Sensodyne Repair and Protect icio ciothe toko tukigwataringi wanacemania nacio no ciguteithĩrĩria muno thĩinĩ wa gũkorwo atĩ ũkĩruta wĩra tũtiradvertise company yothe no tũrenda kũhũthĩra example nĩgetha mũtiga kĩrigwo nĩkĩo twamũtiga hanging gwĩciria twĩna ndagĩka icio ciothe twamũthomithia ndagĩka 20 nĩ makorwo magĩthoma o kaũndũ kanini kegiĩ o tũmũndũ tũtũ twĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ tũtũ andũ mahũthagio toguo wauga nĩ wega twĩkinyagia mayo maitũ na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra gwĩciria kathĩkĩinĩ wĩna kaũndũ kuongerera tukirikiria aca no ndimeire ni thengio no ndwa kwirorera show ino yataukirwo na nginyagia muthenya ucio ngi ikara wi mutheru ikara wi mukenu na ikara wi na confidence tucamanio ha show ino yataukirwo tuthome uhoro ngi ningi wigie cells na microbes kana indo iria cicithukangagia na nigetha tutaukirwo makiria thank you asante sana tugacokia ngatho ni tondu wa mutaramu Grace no arathi na mbere moria ciuria cianyu akathi na mbere kumucokeria na ni twi maundu mothe ni mekwagirira muno makiria follow us on Taukiro on Tonyamu Twi Muoyo Facebook page ona haria ha Tonyamu Twi Muoyo YouTube account kwina maundu maingi tuthomithanĩtie na tugacokia ngatho muthenya umuthi na gwiciria ni ngwenda ndambure andu maigana ona marakoretwo makinjira we tutambure muthenya umuthi muthenya ngwenda gutambura mundu to John Kigo arutaga wira na aya mendagia muthanga kuria junction ne ndacokia ngatho cia mwanya ona murito muthoi wa haria wendagia Kayole junction nyama aranjirire ugwetere hau etago Blessed Hope meet hau ri turacokia ngatho ntandu waku we no thina mbere kumenderia na nikio turabundithĩria getha maundu mothe makwa makiagirira na we tutarana kugweta ni tuwi we ni wathi na mbere gutwandikira watu tutumira ka Salam Sari ha thini wa Uge Media kana hari hakimani wa makana kathike kana ta team Tonyamu Twi Muoyo kana kwa tukira mutaramu Grace watokirwo ngeithi cianyu ni ciri kinyaga ni tondu waku we na to Franco Njoki arugire ni atuthikagiriria onake tukamucokeria ngatho ni tondu ukorwo gituthikiriria na very soon tugukorwo na Franco Njoki by the way tondu ni tukwenda muno kuringana na uria turatindikwo ni roreri ni tukuhota no twende muno gucokia show cia Gikuyu na Githweri gwiciria kia tukwikare we need support financially nikio gitumite gukagia na kile no ni tuwi Ngai ni kuhingura njira tondu ni tuwi maundu mothe ni mekwagirira ni tuwi very soon that program ni tukona tunyitiriri ona aria mena expert ya science no kuri thirikari-ini we need support ndurenda kuhunjia nyamwe no na Githungu na Githweri na Gikuyu twi nakio uguo ni Githweri muno nigetha tugakorwo twina program ithatu per week iko we na support bitu we ni uratwirorera wi fan bitu no gota gutunyitirira maundu macio mothe no makorwo magithie wega no tugacokia ngatho cia mwanya hau ndio tugukinyia ngatho cia mwanya ni Tokimani wa Ema na ni jitagwo Kathike kinyagia Saturday bye